Ni wale wanasifu agendas za US. Ikoragwo riri mwe very critical to US. Kana ni maraona party ya kukwanyu ri hakuhi hena ga collapse karoka. Riu manyitaga mundu uria mangikorwo nake wa hakuhi wona agatumberio. Riu no ataru manyita Ruto ri nuona riu ni eguka ringi akahuthirwo riu aya angiri ringi marauga Zanzibar yangi matingitugia ringi makona Kenya ni okay strategic undu of US ikaga ri ni strategic matingioyo na president yangi mokaga makanyirira official chip kama makarira ku North State dinner na daragiria bunge kwanza riu kwariria bunge yo it's a very rare thing kugu kwa mundu anja wa Africa hetwo ri Wikido Amerika ke iranungira na ringi no ikoni tondu uyu wa hate ri ni marenda to sign maundu mau ri guti undu Amerika ika by mistake strategic ni o mara benefit more Riu ni magutara hapo. Good morning my people. I don't know ukua una watch ukua side gani. Kwenye tuko it's good morning. Jue kole kane afternoon kane evening, but I welcome you on this platform. Na omo niko na new faces. How are you? Good. Hey. Wewe. Niye jitagwo wadu wa Mwagi. Yes, aria matajo. These are new face wadu wa Mwagi mwena wa YouTube, and behind the scene we got a beautiful lady, Kate. How are you? Then tuko na Janja Lamjini almost on a different set likuwa tuoka, and on set we have a young man all the way from watu wa Maju Saseni. Have you ever thought mudo no akorwe Maju na akorwa kirekodi nyimbo, the expenses, the cost? We wonaga video na audio no do the journey, the struggle ya mathiaga niguo makinya mekuria na ni mara bado journey yao on the YouTube channel ni mararuta nyimbo ni gutotora that struggle, the journey niguo kinye ginya tene acoka Kenya. Yes ni nagitwire atiriri agitwire ugithie Maju ri mundu ne kina kiabataraga ndu wa mundu ngienda guthie Maju tani uguo ona ni have a dream kabla sijazeka sana ngurire uko Maju. All right, hamaritwa njitagwo Kimwa Maju kayongeria gikuyu gikuyu ni njarite to ngiuma Kenya ni ndaragia riu andu aria makinyaga Jomo Kenyatta magoka magitwenga ni maheni we huta twenga ona ku mundu akauga ni ariganirwo atwara mundu airport nona riu na meka njikarite to ni ndarutitwo gikuyu ri gitingi to athungu no amatiriganagirwo ni githungu ni ngukiriganirwo ni gikuyu niki ni maritwa ugaitwa ta njitagwo Kimwa Maju njitagwo tena Kimani wa JJ na wa Ringa no ritwa ria kuinari mugithi ni Kimwa Maju. Kimwa Maju aciareirwo ku? Nie njiareirwo Murang'a Muthithi Kigumo hau rugongo ha Kamaru kaharate ukambata uguthomera guku Kenya kana guthie Maju? Thomeire guku nuthu na ngarekeria kuria kuma riu primary after ngathie kuria ngathomera kuo and then guku ngathie ngathomera Kianyaga arafu ngacoka ngathie. Niki giatumire wicirie gutwara mathomo maku Maju? Wa mbere ni opportunity ya guthie kuria ona ndiari uhoro muno wa mathomo to ona hinde yo ri ndurecirio gurenda ki ogukinyithia maguru ndege othie nona taruo na ungirwo chance ya guthie ona ukihikanagia rucio ni utige muhiki wa beke uguthuke koguo riu ni chance yo kararie dio yeah. So for you wathire na green card ama asa ni ndathire gucera riu ndathie gucera invite other families meko invite riu ndathie ri riu ukebangira ku ukebanga ithothie thukuru ugikarange ukagia visa ya thukuru midterm no wirwo inuke ukorwe na mbia no ukigurage onwana ni gukubaira time ringi ni ugwetha ke no uthie hau ugwerere momo nona no uroya ke no uragura matha riu ni process yakwa na ngai akinyonekanira and then kumenya riu wina the families le nona no maraguteithiriria so but ni process no undu uria munene ri ti ati wakinya kuria ni gukinya wibangage itondu ona twina process no kwindi mundu ehithaga riu tiga andu angi ndirauga ni uhakwa urehitha
to immigration yako no ititeno ya goko riu ngikona thina no ndege so riu kwoguo ri nginyete makinya maingĩ ona njagua guko wakiri wa immigration no yo cio ni kiu ni kiuria kendiga kwika ni wiroria ciuria. Talking of wakiri wa migration niki wonire kuu niguo kwena chances ulikuwa almost deported? Maundu maingi tiga riu kuona riu tumuthungu ri no mundu akamba gukena no riu ha deportation ndanakorwo ndigũkwenia ndanakorwo before thondeke maundu ri ya process yothe ni ngereire korwo nginya njera wanyitwo niyo munyakari ugakorwo na ki ngai ya kuonekanira gakona ringi the family and everything ukona ki njira we ukagia na chance ingi ya gwika atia ya kwapio then wega wa kuria ri process iyo yake ya cira uru ni winukio to no unyitwo na winukio ki rucio but ya ni ngereire the whole thing ngigakinya hau kwoguo ni na ti ati ni uhuthu ti ati ndathire uguo ati nyamukiritwo na mugeka ngehetwo wira mu makome maheni ni riu kwoguo ndanehitha no riu ngai ari ona hinya. Yes, andu maju ndirona guko matutwarire mahenya muno ungiona ngika uguo ni guthithina ni mahenya mari andu ari ndenda riu twambiririe tucoke thutha kidogo ututaririe ga process nigetha wi guku Kenya mundu angikinya America ati riu ri ni uthure njira ri ukwenda for example githomo kwindikia ri raithi no nwa kwina mathukuru riu ndungioya course Kenya nimegukwira guku no uthomere no yani kwoguo ri mugatigana so no nginya ukorwe creative oko ni uhoro wa mathomo course Kenya competitive tenado wiro udungi no uhuthire wira ta nursing area ina shortage kuria a nurse ena chance njega ya kuheo marwa mundu ukure na rua wakora na rua ndungiumwo mundu rutoria Kimani watu wako ndagiumwo to nuona miaka ya thia ndukumwo to ni uroneka ndungiurira kuria riu either iyo ni njira ukure iwe ngire ure ni tandu magithie micemanio ukiingire nao tondu iyo no undu makanitha nginya maya fake uge we ona we mutumia wa bishop no kiu wathie kuhunjia invitation so icio ciothe njira valid kwe guko online ni turona agent some agent marauga atiriri aruta commission fulani tugutware US Canada Australia is it true? Wambere ore ingikwira ri na ndi wakirire ona ko ni thomeire legal studies na kire process ira ngereire no ngwire undu umwe Florida US Europe Britain akina now Australia New Zealand Canada gutire mundu ungikwaitharia visa iyo ni period my people merit ndungioitherio visa ni mundu na ko ni kurihagwo guo andu othe tungiendetie migunda ukariha ngirisi 300 turi othe tungiraunene naku Kenya ngiri empty ni ng'ombe ngiraria ko ni maheni. On the other hand taru guo andu mathiaga opportunity taru tuge gaf nake kwi agency ta icio uria guthia na ku mbere ri I cannot talk on it no ni njui andu acio ni agency ciek ni thiaga wona kwoguo ri no US Canada New Zealand ni maheni na mundu wothe ri anyway ungirwo na ugwira no ni njui ni maheni tondu mawatho mao ni strict you have to earn it kwoguo ri for me 100% no njuge ni kuhe ni kweni kwa rio tarutete cio 300 ri ajie ka biashara guko Kenya thiore mimi au boga oicio kana gure mburi Christmas no ni gakosie nguru no iyo ri ure for sure to kuhenio yeah haya for a black people kukua US the main challenge uri wa face neriko well undu wa mbere ri no kiuma ugithie uri neo ri ni uraigua ona twatukana andu airu ni marona ucio ri ucio ti wa guku ucio nuona mukinyire swake kana ki ugithie ona nuona ugithie taru ria mbere ri marona uyu ni mundu wa remis gothi cingĩti ũyũ nĩ hĩndĩ akinya nuona kwani maramenya kĩrĩndĩ nĩrona kĩiguĩka rĩngĩ weha karimara kũndũ nĩ megũkũnungĩra kuma haraihu so even andũ arĩa irũrĩ bado kuriona difference hiyo nuona we woka wajia thĩ nginya level-inĩ ya andũ arĩa irũ apart from that kwĩna racism as a people andũ othe irũ ningĩ nĩ kũrĩ andũ a kũrĩa riu na ithu Africans tugakona ke thina ucio to ringi mauga ni turete ati ni twi gwitu nie njui ati gwitu ni muthithi we ndoi nuona kwa matuane ke turete atwina ati ni twi wa roots koguo heneyo even on anadu airu ona umatira kena muno
wona na rĩngĩ ithuĩ tũrathiĩ tũrĩ ahotu kĩo karuta mawĩra maigana ona ũrĩa rĩngĩ arĩ hũri tarĩ mwaka kau wona rĩu tũkoywo as a group tũrĩ andũ ithayo wona na then no ũrake discriminate nĩ athũngũ yeah kũrĩa ũguo nĩ gũtwĩrĩte he hĩndĩ wanarara thĩinĩ nĩkĩĩ gĩathiĩte na mbere rĩu ĩyo nĩ ũhoro wa rĩrĩ ĩyo ngũkwĩra process ya immigration ũkĩhacu rĩ no ũkona issue nuona ndio rathiĩ thukuru ukaruta mathaa maingĩ ũrĩa matagĩrĩirwo tondũ ona ũngĩheo thukuru no ũrute no ndũgakĩria ndũngĩruta full time tondũ nĩ restricted rĩu nĩ gũkĩria mathaa nuona violation no nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ ĩni cells ciaku kana thero ciaku ihana atĩa njega kwĩna TV kwĩna TV na kĩna kũrĩa nĩ mũrarĩa ona maita matatũ no ndũrakĩhũna wega no nĩ kwega nĩ gũtheru nĩ kũragĩthambio na kwĩ mũthenya ũmwe o block kathiĩ gym gũtheru mũraheo ithaa rĩmwe ja nuona wait cell A na gym na TV rĩu kwĩ cell block rĩ nĩ mũrerwo rĩ nĩ ithaa rĩa group no thiĩ harĩa either mũthake basketball kana kĩ arafu mũgacoka TV ngona kũrĩa rumu ba no arĩa mena seniority twakĩgirie channel kana eki ate no ciĩkuo nuona na wenda gũkoma no ndũngĩkoma mũthenya wothe no ũrĩ ũkĩrio no nginya ũreherwo irio wĩrwo ya man ũrĩ irio do the comparison cells ya Kenya na za majuu rĩu no nyambire njohwo gũkũ rĩu compare no anyway but rĩu gũkũ rĩ jene drasium rĩu nĩ mahigai ũrakoma mahigaine na you know drasium nĩ kũndũ nginya mũraikara ũguo ndũraheo ha gũkoma itiguo kũrĩ at least ona ũkorwo ndũrakĩheo mattress iria njega nĩ ũraheo mattress wĩna mattress na wĩna mũrĩngĩti na ũrĩrĩ waku mũndũ no ũrĩrĩ yani kwoguo rĩ na irio maita matatũ ona ũkorwo ti kĩhũmba rĩ nuona no ũrarĩa kwoguo mairio maita mata ugakoma waigua no mũkwĩrwo Missouri na arafu no nĩ mũgũthaka basketball no rĩu mũthia cell by cell na rĩngĩ ithaa which is true tiga nĩ andũ arĩa rĩngĩ ũngĩnana ũikio kũrĩa 24 hours kũu ndumaga no ithaa nĩ mũkũheo rĩmwe rĩa kĩrĩa gwotariwa okorwo nĩ hĩndĩ ya riũa so kuona rĩngĩ no ũkorwo harĩte uge rĩu kabathi kũrĩa na bendie ndona wĩra rĩ ndĩmere mandekie na tũngĩtua kũrora rĩ tũrora we kũringana na ũrĩa wĩhumbĩte rĩ na nginya mindira kĩndũ kĩrĩa tũronaga gũkũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ njigua ũkĩrwo nĩ ũrĩ kũrĩu he mwena njigua ũkĩrwo nĩ LGBTQ aca ĩyo rĩ ũndũ wa mbere kwanza kũrĩa rĩ freedom ya kuona nĩ kĩũria kĩega kũrĩa nĩ watho na kĩ watho nĩ atĩ hĩndĩ ya Obama nĩ ahĩtũkirie Equal Marriage Act kwoguo tũ recognize ake andũ othe unaona no yage ku apply kũrĩa but kũrĩa all blacks tũrũgamaga nginya andũ LGBTQ ona mena rights which we fight for ona tukoragwo taru tugika an activist no tukorwo tugika ke maundu macio no ni the ladies man ndona nginya ni ahe namba no iyo kuria ri in fact na wiro taru ngiruta ri in fact taru kino ritu na wega tondu taru kuria ri ni njikaga activism imwe guthomithia andu na kwandikithia andu voting na undu umwe twikaga ri ni taru ngithomithia ni eza director ngithomithia ri kiugo kia mbere nyanjagia na guku ni njui tikinyite ukoria mundu uria ke mundu address to kuria ke watho wona ndungi discriminate riu ni toria andu airu tutura turwaga wona acio nao makaheo rights uguo na you respect them riu mundu aikara raini yake wona mutigukona haro but it's a real thing na kuria ni ona ni watho so yedi na kiuria wewe mundu uciareirwo muthi no gakurira kumbere yothi ya mwiri weta mundu ri ni ungi support undu ucio ri na uwe mitugo yitu ta gikuyu ri ni discriminate nini ndoa za wanaume kwa na ni aje mwenjaga ni ati wona guku Kenya taru watho ucio ndwagire kuhituka I respect that nduna ku America difference yako ni freedoms iria tu take for granted riu taru uguo ni ngirugama ndi mundu muiro nyanjie kuhura ndu together group the specific group or group we yothe but we are talking LGBTQ taru ndi mahure wa mbere ni ndirahurwo wona riu yukaga
be bora matira interrupt nani uka respect people's right haria riu yukagira ni mundu a encroach ke freedom ciaku no tondu watho ni watho ona ungikati ndugwikati nducenjie so I just respect no mundu daka niere me I don't believe in it no but I respect oria nyenda ta mundu muiruri athungumani respect so I also believe in that like the women right abortion right kuria nuona ni undu ungi different very controversial kuria nakuo no thirikari enda gu take over no twika activism teo ati mutumia kona right yake they are bad nuona riu ni maundu uka we onoko nduretikania ri uka respect watho no kamenya andu acio ri until mind moke freedom ine ciakwa na ni ga respect ke mundu aikare reni yake but yes that's okay right thank you kuria ri ni tuonaga kana story cia kuigua ati kuria group yo ne koragwo nyingi muno na ni andu makoragwo mena freedom yani ni andu mako mahekete gitio kira nginya andu aya tungiuga ni ta marriage ya muiretu na mwanake no riu okay ti uhoro wa ma kiria mekite ri tondu ni a new freedom ri they are little endangered ito marageria kuma nginya US kuri ona opposition no kuri ona ringi makanitha no kwi makanitha ta metagwo Methodist nginya riu ni maordainaga ringi mapastor mao nginya meke LGBTQ which is their choice na ukona kanitha ucio ni wagayukanire aria mate kwenda mageka atia magathie but riu tondu ni group njeru ira umerire ri ni toria twaheire uhindi ati tugiunga ni tribe ya Kenya unaona kiwatho ni mehetwo ni ati ni tribe no ni ri no njuge ahindi kwa ni ananu unaona njuge ringi ri matiago con tribe ton ni guka mokire is the same thing but also to ni thomete like legal studies ugako ni toria tetagira mundu ukimenya go no ko ni ahitie weta wakiri unaona riu iyo ni ukahe andu freedom bora matiragaria kuoya ciakwa na kiuria ni wakati oro wa makanitha US kuna difference ya makanitha US na makanitha Kenya tondu ni tuonaga au churches cia guku cikoragwo ciina nini kuna scandals cultism and how is it in the US? Well, oguo ri kwanza kuria ni kuo kuru tondu ngitara taru kanitha wa Catholic na ngurete ndi Catholic until githie riu kuria ngakora ringi ni mundu muiru kanitha yo ndathie nuona giuma hau but kuria ona ni kuo horo wa Catholic child molestation njuru muno to kwi makadino na kadino ni namba igiri he pope makoretwo no horo ucio nginya ona riu wa New York I think wa Boston nuona aingi magathie njera makoragirwo kama keuraga so kuria ona ni kuo kuru the other churches riu ni freedom wega ko too much nuona ati we mundu wa Kenya we no uge ni too much tondu taru maundu tamacio ndia kwira kanitha kwi imwe ya gayukanire ndio kane party ya Anglican kanike aria conservative matirenda ke kwirwo ati ni maondanirwo bishop regi LGBT or whatever nuona makagayukana so it's very controversial then no ugia atiriri ameka kwi freedom nyingi nginya rimwe ni ituikaga too much uhoro ta wa mecinga nuona ti no ugia mecinga riu nakio no andu marathanaga muno but there is a freedom iria enshrined na constitution but still kuri ona ke taru andu ni metu kwandamana ona tutinindaga thaburia oko hena issue ya kwandamana no twandamana mwira freedom we no he andu taru ugu andu marandamana ni undu wa Palestine ndungithie ningi wanjie guthukia ke indo cia mundu although nona riu ugu niguo kuri no makanitha kuria ni different tau ndakora de Catholic guku kuria ndigwa de comfortable to ringi ngukane ni mundu muiru peke yake ona ringi no thie kunyua divei makathie raini wenge riu nani ngakena nganyua ke yothe ona kamwira kuongere riu hari ona ngikeno kiu tukiria horo wa US nonaga taru guku Kenya ri no iguaga andu a majune maramit kuria andu a Kenya ni mari unity tina ni oguo no ni mari na groups andu ari ona aingire taru andu a West African Nigerians of course riu matua taru African Association ni tao no ni makona riu ni makona kireo matigwa na muno tondu nuona ni matekaga over
nginya ukaigua to tara belong hau riu ria gwikaga ri Kenyans mena groups yao na riu kwanza ni undu wa online no ni mugucemania to nginya muthie hard physically ko ciekuo but they are narrows you know aria ngigua mo involved ni tari cia staff nuona acio ni makona more strong taru African Association nona cia Kenya ciekuo nyingi ni kuria Kenyans generally ingiuga matina kinua kiu kinene tino nginya umenye ni mareka atia maracemania yeah aciari aku riria makuonire wehumbite uguo wehumbite ri kaundu kau makoina njira ya nate no we baba ndonire koguo tondu ndari munini muno no mami ona ari mami support to mami ni agiceraga atana huruka ri ri akoragwo US koguo ri ona ndekuria tondu nona onoko akiumete guku ni arona maundu uria guthiaga so cio ti undu mugeni hariwe nona riu koguo ri iyo riu ndwari undu munene of course ta mwana wake no aje juene ni ara ya keke nona but respectful to ni aramenya ke ni arona at least mami ari exposed to ni aukaga nona ya andu itura nao andu itura juga to ndikoyona ndirora mundu thia ndoete thi no rio gukinyenda tondu ndihiteiria mundu ri ni thijikite karate miaka minini so anyway the affect mundu nie no andu itu mi life yakwa ite ku affect mundu ri na ndikwa uthie caika na kiri riu koguo god day free na genete no kurio andu wona mutumia gukurora uguo na iname ukiwa mutumia gukurora uguo iname ri ni ndona ndwara ciaku ni he uri uthondekete compared yours na mine wadu haha na wale kuria mundu ari ha kiri ora afford riu nie ndathondekwo ri ndauga njikirwo kiri ari jail ri wona ni uri uracaina ringi we ndurenda jail kana ki but ndingirekereria ati nigetha mundu ndakani judge undu ria njui ni undu wa mbere tiga I'm only answerable kwi Ngai na gutie undu thuire njaragia horo wa manodi ndithiaga extra mile ku prove mundu kwanza tutena level ati ya interaction ile ati kugeria ona Bible ikoiraga atiri let your yes be yes and no be no kwa ndukana ikare maisha maku ni undu wa mundu ungi wathie we waigua ni uthondekwo ndwarari ndirigikara na ndutu nigetha andu matikani judge riu nie ndingirekereria na riria itena cio ri ni ndirenga na igaikara atia no ndikwaga riri ndikwaga guikara wega ati nigetha ngenie ki mundu kana ndikori one kandikorio so iyo ri na nikio kia but for me tiga Ngai God the answer about my both parents to me iguru ri gutire mundu thino ngoragwo the answer abukuriwe Bible ikoiraga tia thogu na nyukwa titia brother na sister na titia neighbor no Bible unless ni wenda kumihitithia koguo hari ni ri I'm so comfortable na ngenaga muno kwanza hindi yo mundu andwa ringi manyira ri ngenaga muno ona ni ngarurukaga riu ngoka na mbere ringi riu ndina swag na swag ya mbere venye umevaa yote ni cost how much tuanzie kofia kofia ciandikagwo Kimani rareke kama no watu taragira $30 miwani yeah about 150 the earrings so earring to 120 so hizo tunaongea about dollars yeah the about 200 so wandu unafanya hesabu tuteremuke yeah no guikara na ici cia iguru tu 20 and 150 na mkono pia yeah so tuseme yote estimate odu ino ekire ya Kenya ri tukugo 200 so yeah so ruku yo turenda gutwira ni dola cigana uguo edwe gwika dola cigana ari atuna mutari wa mathabu na murenda mundu ahunyuke kuona na nyafuga $1,200 yeah to tikindo kiige so that is about 120 about the 130 yeah so 130. yeah so so maju unafanya kazi gani kure God activist ataruo goda kwera director activist gukorwo mostly uria twekaga ri ona ni voter registration taru ngiuka ri turekaga director wa riri uria uthia California ri mukoya signature nigetha undu cenjie taru riria Kenya kwa na BBI ri for example koni California ni andu mathie street
tio kuhoyoka masaine mundu wothe register to vote masaine twakinyia signature iria turenda undu ucio geka atia ugekirwo ballot ugathuranwo president agithurwo ku riu that's the thing na ikiona ndigo ku riu njagirwo gucoka to githurano kuria ni November 5 then through the New York tugeke kireo god mwena wa Biden direnda Trump gicoke so riu no nginya god de kuria but uguo that's my main thing I'm a director ya icio kwandikithia tuthia on the na twekaga cia marijuana tarundi tuthia state imwe igatwita tugeke atia tuka advocate fagi twekeke legal tukoya kiria project teo tugathie tukongania signature cia igana fagi igekwa atia igathie maundu ta mau women rights tugathie tukayo project tukamiruta riu tuthia step by step no tutaraga na signature voter registration ku make sure tutithiana kiama no ni andu othe ki ma register eni ndu ngoigwete ukiuga ati kuria micinga ni maingi piu US micinga ni maingi kuri andu tondu under the constitution second amendment wina right ya ku bear arms koguo riu iyo ri o mundu othe bora ndwe mukora wina right ya kugura mucinga kugura koguo matiago ni government tikuheo tutirauga borithi turauga raia si lazima huku Kenya kai ni uheagwo mundu no athie nduka-ini akagura mucinga uria tuthiaga kugura eni na uria wekaga ri uthiaga makarora of course the clear process ile yagireire ri oko ndwe mukora FBI karora yarora ri ukahituka ukagura mucinga uria ukigura unless riu bazooka ifaru ndu kugura nduto no indo ingi K47 icio ingiri kuri andu bora ndwiki ndwe mukora to watwika twita felon ugatunywa right icio riu unginyitwo na mucinga ucio then ni crime no before uko we criminal no pass background check no gura mucinga iria yothe ukwenda peso vayo na igana nie dire nayo ni no dire I had the right no dire riu I can't so dire gukorwa naguo ndari nayo tene no ngetiga so for now dire ni tondu nato twaraga thabari kau gothe ri we muini wanjiririe kuina ri tuge ndajiririe about 10 years ago group tukaina reggae nie di producer kwa ni kwandika gaina but mostly was R&B reggae gospel like Sheng na riu na njikaga stand up comedy riu kuria so kwoguo no ni ya githungu riu no na ndona no njike ya gikuyu no riu kuina mugithire riu ni ruo rwimbo rwa mbere project ya niki gia kuguciriria winini ni talent wako wina talent iyo riu uria uiguaga wina kiheo kiona kia comedy ni kuigua urathekia andu tuhu totangigeria kumarihia so nuhona ukona wina tarada na then ndwaiwo kumihitha so ona mugithi ngiuka before riu twa big Kim I suggest you hawa mugithi ni ndia na uhoro wake ati ni nguina mugithi na uri switch aje from this R&B reggae to now to mugithi iyo ni ucio ni uhoro wa last week irokirio na Kimani big Kim ni agukwira nie ndiokite gwikeo so iyo yari undu hindi na rwimbo ndugerie kuina rwaku rwa mugithi boom muthenya ungi kiuga tu record na tukirecord ulikuwa na challenge hasa no rock darutire tukigwa kiharo no tuhutiria rwimbo rwimbo rukutio na rwimbo rure ndo na ritwa nduragiro hau tondu na ritwa riu ri tirio ndirakire nario no bikimu okire nario kimwa maju irwa rwimbo rwa kiria kia mugithi tonda kuria ndirakina mugithi riu na ni wega tondu gukuria nwe ndio gutie direka mugithi so riu we no nginya de-establish guku yani as a mugithi kiria tondu no uria njikati guku so that's the thing iyo niyo uguo niguo kana kau karaciarirwo ndugituhutirie ndugituhutirie mugithi ucio ukwenda riu kyo kiria chorus akapera tuthie to hey thayo tuine chorus katwaji hare iguru twe chorus le muhitagia manego tuhingisha na rapure kwenda Kenya ji hare iguru ici ne gwaria kimu wa kumena ni amene ni gwanirira andu othe me Kenya maigwe ni muhitagia na manego tuhingisha no igwa riu yo niki ukiambiriria kia mbere eni
no akuhingicire riu andu ri concept ya ruo ri na niguo rugano haria rwanjie wega ri ni andu riu aria me mucie mucie ni kuga Kenya riu auma whether wathie Gulf kana wathie Europe kana wathie US urahingicwo ni andu ukauga ndamutumira mbeca munjekire nyumba mukare ciothe andu aitu kamutari tha wa matha kwoguo ri nuona uratumira andu whether ni friend family kana ki magwakire ugakora nginya ki andu ri na hindi uratumirwo nyumba ya ki ya neighbor ugiuka ri mbeca ciothe ni thiru tondu uragiukite ukenete ati ni wa kia ni kiaigana na nyumba riu reke nyinuke ugakora nduri na ndukuhe ringi ndwina visa ya gucoka wona riu na mawira maria mundu arutaga tondu nuona ti maundu mothe me smooth ogui riu mawira macio urauga taru undu magera ati ukienda mbeca cia emergency na mbeca icio ciumaga ko wira uria ugaga ndungiruta uthambia tucucu cioro wira wi magingi wona riu kwoguo ni kirieyo no koya kinwa ati ndingiteithia mundu gicirie keri so riu nuona riu ni maundu ta mau riu ni karugano riu onaga ukikera no guo ni kaundu ungiaria ona utegukaina okay uri kuria ri uri wekora wi ka situation takau aturatumira mundu guku no naturally no kiri ingiuga ri tondu the other concept ye ho ri ni ngi mundu akwira taru emergency kana undu tocio nuona na kana uka mundu ri agakon yaga take advantage nuona igakorwo na ni maheni onoko ti maheni wa henio manyumba ri mundu wako ni take advantage kana mundu ararehio ngano ri mutingigeithanio ndungi unless hena ki uhoro wa dora itiguo yeah so riu no ruo rugano ru riu turokire na ki na concept yo na rukaingira na tondu nuona ndina uhoro riu ni ndramenya both worlds tondu ndingikara hako ndathie njio guo ni gwitua fake wona yeah so in short rwimbo raina ni through your personal experience riu yo ri personal experience na ngogera maria ona okotini ri maria njoya andu maragerera riu ni ndumiriri na getha andu mame to nginya ngothiireire that specific one no ati ni cio nginya andu aria either me US kana Gulf mareka atia marakonwo ni andu anyu kana aria friends nuona na ni tuiguite ngano icio muno andu make ukoka ndwe kindu na niwe hinyaniririe etiguo na andu marauga Gulf ri niki tuge for example ati urathambia tucucu kana US nuona hindi yo ni egukunyarara no mbeca kitia ri ni theru mbeca ni njega oko ndurenda uria ndireka ri ona mbeca ciakwa ciena giko tigana nacio yeah man urenda gutwara mugithi to which step to which generation mugithi ri uria ekete ri na kindu giothe gicenjagia ri ni kurehe a new vibe tona ngika comedy ri njika kaundu unique ko ni a new energy riu ndiroka njuge ni ngurugama na gita to ndikihura gita no ndiroka njuge ni ri ndina ni ngurehe energy na dige karwimbo just for the sake de karwimbo rwina message yeah nyimbo icio kuga hagu ciaregeri nacio no tuhutirie kidogo cio no cio gwezia tukubanga ringi tondu ndikwenda andu muthenya wa mbere ri mauge ati ndoka ngarurite kanua ati twengire muno ureke cio Tataga no nginya mundu eke moko kubanga yo nigetha riri nyambe riu riu guko topic ingi eni riu ino ni yakwiendia kimugithi riu arafu yege tugwika ati nginya comedy nuona na comedy ndigika na gikuka githweri ni cia githungu riu no riu kahora tuone ni atia on mugithi who is your mentor wow riu kimugithire to nie ngithiire wa mbere ndatigire riu na gikuya kuona kumenya na kwiririkania ri andu akamaru tutigukiuga ni amugithi koguo injenu ni aini ya gikuyu unaona uguo niguo ingiu andu aria mainaga andu ta ona ugithikiriria andu aria ringi makuite ri mundu agiuka ahadicio nyimbo iria itakuraga riu acio no andu maroka ringi mundu agakaina kana commercial thing oria andu marahunjia ni just beca kioya kwa ni at least hitwo ni rwimbo rwa kuhutia tarandeo ri ruto ndwe na ndumiriri
Wona to gwika tiete no ginya ate ono ko gitane ja kana kire kana instrument already ni de challengeaga ina kaundu kena meaning na ikio gaka ndiraina ko ndiroka ati guku kuga ba udehera irinda kana ke no point ni atiriri gahitwo ni message gaiyekira to tarada ni tarada no igienda dirikano ka mundu amenye ta mundu ureciria gwika kaundu ni ga story na ni kaundu kama koguo we woka gucenjia style ta ya mugithi kio tigo cenjia ni kwiendia kurehe a new flavor mundu okena yake tondu wona mundu no ukona following ciaku o mwena uria kwi andu matangithikiriria oko ndumiriri ni njaga kuri andu mekumihura kuri andu marenda icio cia kurumana kana ki no ni ndirauga hakwa ri yakwa ti gucenjia no ni kurehe new flavor gucenjia kwiendia na kurehe a new style tondu muhurire ni umwe no ni message ndirende korwo deep so urenda gutwira aini aria mekwa mugithi matire na style na vibe iria uroka nayo wa mbere ri jarie hakwa tondu ni ndikio Kimani ungi we guku wa maju koguo ri na uti mundu kiinite rugano taru na ungiina we guku ri na noko na ni ona no iguo na andu ndina kuria ndigiciragia horo andu mugitondu ndirakiina mugithi no nyendaga nyimbo ciake cia Gikuyu no ri itangikuhenia ri kujaji mundu itamwire ndiikaga uguo no ndakumenya ri then ukamenya marangi make ma mundu prejudge mundu ena style yake no nie uria ndirauga ri ndiguka uguo ati kuina rwimbo tondu either ni ndaigwe kiria njega iteciritie ki message oko message ndirahutia ndikimeina kuria maju mugithi-ini uthakagwo muno na riu ucio niguo thina uria wiho tondu wona kure gutire na ini me kuria riu tutegemea andu ta Samido ria moka wona a invitation yale yake meguko na ni tuhutagira muno wona tutire riu ki like riu tiga tuge DJ aria mathaka nyimbo ringi cia Kenya ri no ni andu a mugithi to importaga rwimbo rwa mugithi kuma Kenya tutire na ruo kuria as you know home base niyo ingiko ikiria yakwa ngorwo ndi guku na ndi kuria ati ndi kuria no ngorwo ki ngipoho mugithi na ndirio kuria na ndoka guku ngeka ati ngathondeka ritwa ini koguo ni ngioka kuria DJ wa mugithi no ndi muno tondu nuona na niguo kiria gikoragwo ungiuka kana we gutuma dreads ni ukuika ati tondu irio na goro koguo ri maundu ta mau no riu ni gutire na andu based kuria riu ma DJ ni magiukaga wauga ungiuka wita DJ wa mugithi na mundu urashuka dread any other job mundu angikorwo arutaga guku Kenya amirehe kuria US anaweza omoka nayo well nursing is number 1 nurse tondu kwina nurse anini na nurse they make like almost the top tier of musharo wothe tatiga nyambe ngurenge hanini ni ndo acũcũ uri urerorera haria tamutaririe nurse nie no ri niki nurse ni aria tweta ma sister kuria maragwa kana muna kuria Keno hospital ma sister maria mekira tukofia ucio munini kukona Tesla yo tech industry nene muno ena andu maranjuria atiriri na ithuĩ gũkũ ngira tutari athomu muno ri no tuonega chance ga gupenya kuria undu uria wa mbere ri ngukuririkania ri tugire abotige githomo ukinyithie maguru njira ya guthie ri ni okay iyo ni ndito wakinya kuria ri wetha ndwi muthomu ti andu othe mekuria thomu na kwi mawira maingi ni andu ona ringi mathuraga wona koguo the challenge ni ukinyithie maguru wetha riu ugucoka wihithe ukiruta wira ugoko rimwe tondu wega wa kuria no wihithe no wauma ndungigicoka no wihithe ukiruta wira ucoki ugoka you are saying kwena mawira maingi but currently our country to jobless yes. All my youth wengi wako jobless old people hakuna job but you are here unatuambia maju kuna majob mingi wira ni muingi kuria kwanza after covid ri mawira makiingiha muno tondu andu mamenyerio mbeca cia tuhu ni thirikari ri aingi maregire gucoka nuona so riu kuria ni ta guthaithwo mbeca ikongererwo nigetha andu moneke so kuria mandu makihagwo mbeca cia thirikari ni kina gukugutigiro tukiona riu kuria nakuo ri ona kuri ona ugi taru kwe San Francisco ri tugi ona icio cio kujuragia taru LGBTQ ri San Francisco ta city ria more liberal in the US nukuo taru kwari headquarter riu freedom ya maundu macio ginya ni ukuona last week andu aria homeless na ringi wina ni wenda kuruta roko
thirikari irathie ikamahe toti kiroko nuona ukarutwo roko riu Kimani kuria rikuo kwenda thamire riu hakinya hau riu na ni uhoro wa ma ni uhoro ngithio Google koguo tima yo na ti comedy no ni uhoro wa ma so makarora makona andu aya ni homeless o uria andu a ndawa tuge ici cia kurevia heroin na cocaine mathia nigetha ndukutigithio rimwe ukaheo gaciko handu ake kimuiko riu ugathie kahora utigithitio riu wona ni maratongithia andu ake aria homeless mundu atangigurira ki gakuruta roko na nwa ni wega riu andu magagikena we mwirori ni wakigwa kuria mawira ni maingi pio na gutuma dread ri ndabe cigana uguo ai taru Los Angeles riu kuria ndi currently ri mundu ukui ni $150 utumagwo ni mukenya kana ni akuria andu airu to rimwe ni ukwaga na andu aingi uria mekaga Africa ri West Africa na Kenya ri matumanagira mucie nuona riu chiria maji ndugukika ati ndurarihio ndurachanjwo igoti kwanza ukianjiriria no riu aria taru wathie barber shop nuona ni official riu kai ku ni goro no mundu wa Africa wa muona no akurihie ta $70 nuona bado ni 10,000 one touch oro retouch cia kwa breria ri ai cia kwa beta tuge $300 so about 40k but cia go retouch ni igana ya 50 I saw something online another lady akiuga gutire kindu kirito like maintaining your hair ukwa US ni andu a salon gutakorwo kana product uria gwekete ri indo iria taru wona atumia ni icio braids kwanza umenyerete no ni ukuciaga iria ciekuo ringi ni fake what itiraiguana nake na andu no uria mundu amenyerete arafu gukaga riu andu moe gutuma nikio riu taru tugicoka kaingi wona mundu akuanitie thandu kuri yuire braids ati cia kwendia ni cia gutuma yeah yes kika mundu ina kiuria kids a question please woga urutaga wira wa activism gorie what is the difference between activism ya US neno ya Kenya and asking ni activist ari kwa Kenya Wooi area mara fight for the rights of the people taru die riu koria difference ri na nyabe joki party ya mwisho akiai andu ta tugiona aria akuru no ni njui mundu toreta kiai andu ta ona aria akuru araina mundu ta yani baba akina Orengo the people we know onoko riu andu athutha turamathoma ta history ri acio riu nio nyina meiria na generation ye yito kuiwa maiho kwa ama kuna wenye unajua wa generation yetu riu guku nie Kenya ri ndingikunimira no mwe tondu ringiona aria mekuo ri ti activism yama no kwaria kana guikia mahiga ruona riu kuahura good riu no ku activism teo twaugaga akia yao andu tacio mena cause riu kuria nakuo difference iria iho na njega ri kuria wina right ya gwika uguo na nuona na riu unless mukomwe disruptive guti mundu ungituingata mwathie store-ine kana ke mwe protected ni tukwera signature hau mundu angituingata nuona Kenya ni mugutinda mwitengerio so just tigire hau na itina watho ucio riu kuria mwe free unless muthukirie mundu yeah na difference ya politics ya Kenya na kore US yeah president Ruto ni athiete America US ni arathire na athiete kwariria congress ya US what to ucio ri ukiuga atia because of our president going to the United States to address the Congress wabere kwariria congress ri iko ihona nene muno to tima president mothe maceraga na tiothe maheagwo state dinner so ni wale wanasifu agendas za US ikoragwo riri mwina very critical to US kana ni maraona party ya kukwanyu ri hakuhi hena ga collapse karoka riu manyitaga mundu uria mangikorwo nake wa hakuhi wona agatumberio riu no ataru manyita Ruto ri nuona riu ni eguka ringi akahuthirwo riu aya angiri ringi marauga Zanzibar yangi matingitugia ringi makona Kenya ni okay strategic undu of US ikaga ri ni strategic matingioyo na president yangi mokaga makanyirira official chief kama makarira ku not state dinner na daragiria bunge kwanza riu kwariria bunge yo it's a very rare thing kugu kwa mundu anja wa Africa hetwo ri wikindu America ke iranungira na riu na ringi no ikoni tondu uyu wa hate ri ni marenda to sign maundu mau ri guti undu America ika by mistake
strategic. Ede nio mara benefit from our president more riu ri ni magutara hakwo riu no na atugirio riu ego kautie kindu atangicaina riu na die no matene kindu kiraza no ndirakwira atiriri America ndikaga uguo na irio kuriro hario ri no wathie kwirwo wa address congress kana hell state dinner iyo riu ni official twe kuingira nginya mafuku-ini ma history aria manaingira na ti aingi koguo no nginya makoke na America ndika undu igune Kenya kana ke ni strategic. Ne dati doki ukiuga Kim Big Kim mukorire ta jena yeye ni ndimo riu cio ndiraciragia ritwa riakwa ni rio araire kono ni wetaga Kim mbere eno Big Kim ri twanjirie kwaria ndikuria no riu turacemania tukianjia project ino no twaragia na tukamenyana ndikuria no ndoka niguo turajirie turaikara thi na arahe idea ona ndrona ni wega to nuona idea kwira dia uga ni nguina na Gikuyu so yeah big up Big Kim yeah man turi hau ri hena acũcũ nĩ ndĩmaragĩrĩria mũno gũkũ nenda-inĩ marigwo atĩrĩrĩ ũrauga watinda ũkiuga invitation mũndũ US nĩ kwĩra mũndũ ũkamũhũrĩra thimũ rũciũ iyo ũgoka US kana gũthiaga atĩ rĩu rĩ nĩ mũndũ tuge mũndũ either wa family kana friends ako invite graduation yake kana akiuge nĩ ũroka kĩrĩa mũcemanio wa kanitha kana leadership thing kũrĩa group ithiaga rĩu ĩyo nĩyo invitation wona ukorwo nayo generally ni either call kanitha gucera kana ke family na uhiki graduation kana mathiko indo ta icio mundu angeni invite ndege gucoka ri kwina action ingioeru we riu kana uyo wako invite we wahitha yeah wanyitwo ri then wa violate ri igoti-ini mostly you'll be deported no wehitha ringi no uthukumio na miaka igana bora ndukananyitwo kindu tangika ndwina document ru no urutage mawira taru tuge mundu ni okaga ugakora Kenyans mena biashara agakuhe wira agakuriha cash no ni ukwihitha ndwi official ru no uthukume kuma ni ukauma no ndungicoka no wanyitwo then you can be deported uga no uthukume makiria miaka 100 uri ungienda guikara tondu bora ndunyitetwo ri ni example ni andiha si nitakuwa naweka pesa kwa account ama nitakuwa na kanazo ningire thiko ici ri they are online banks to nginya uhingure the physical bank na online bank ri no yona no uhingure everywhere we utasi America ndungikihingura wi guku unless the Americans me haha no online banking no ona ndigugwitia uruta wira uriku ona ici ingire no makugire ati mbeca ti njiganu matigira ukuhingurira bengi na in case urware warwara ri kuria ri kwi kindu gitao Medicaid gia tuhu itho uragia mbeca nini kandi wina wira ukarihirwo ni thirikari ate na ndikui utakina document we wathie thibitari undu wa mbere ni uyu uthondekwo okone ambulance urenda yuke maundu macio mangire cira ugatumagirwo kithire gutire kuohererwo riria ati ndukuma ku kana wonaga andu magikwira thibitari ati etereire ki ati abothi uri he haria na mundu wanyu ni arakua wa mbere kuria US ni uthondekwo na US umenye kindu kiega ni ati ungitana ona taru tungiuga ni ndate makara witane no nginya matume rori ya mwaki ambulance na borithi ta ngari thano wona to makome ready koguo ri mati yo ri yamba kudio nayo riu uthondekwo riu maya mangi moka thutha koguo kuria ningi thirikari taru mamenya taru ta California for example ona aria matena maratathi California as a state niramaheke driver's license na no hingure account yaku wona state ici ngeikarega so it's state by state although kwina the national immigration thing Ruto no akigira industry ino ya Gikuyu ri kioneki giaku ni kiriku kioneki giakwa ri gukorwo wa mbere my Ruto uria ngwirire ria won't be unique ndienda gukofia mundu na Ngai atehete message ri ndingihoyuka uguo kwa wa mbere ri ni gukena to ndireka undu ucio to ndiraigua ki ni ndirawenda wa mbere no gika kaundu wendete ri ugekaga na kio so ni passion yakwa ya kuina ndiraigua ndina taranda na ndiroria mundu ka ndinayo ni Ngai uheanage ki kwa ni njike taranda yakwa ndiroya kura ati ni murona ta ndinayo aca ni gwika to ni ri wa mbere ni ndirakenio ni kiria ki ndireka and I believe in myself and impossible is nothing yeah ntwe andu aingi ringi mainaga nigetha megune o ene wehe kindu wina kio urakorwo giteithia society na
wa mbere ni kurora atiriri taru nie uteithikana wina opportunity kuria ri ni uri ungeciria taru upcoming musician kana ke ni uru andu monaga mundu akinya ni ta kurenga ari angi maguru handu hawoe mundu onoko ni umwe ru nie ingikona desire teo ingi establish kuri Kenya ona no nyende guko in a group ya guteithia upcoming you know like uria kuko kuri American Got Talent rutaga mundu handu ataroikaine agatuika ke star tondu ena taranda no ndena njira ke so no nyende gukona kiriyo initiative ya kunyita andu guoko ukamakinyia handu ukamwira ke oko ena ukamuringia etware wona we upcoming inside ya Mugithi then we are here telling us urenda kunyita upcoming guoko how tondu yukaga atiriri no wike maundu macio meri at the same time tau no koko ndekwa no kona opportunity no uteithia mundu ona okorwo weri nona taru need ndeka kuria ndigiuka guku kwina Kenya njuge nyinaga Chicago California na Kenya ndiukaine wona no njuke na maho na keke na swag na njugete oguo njikuruketie mufuto uti mundu ukundambura to matijo oi kwa mundu okaka hora handu hothe urathie heruri onoko ni wira humble yourself umenye uria kache thiaga then you go succeed kukunge no unyite mundu guoko umuteithie no akona ha muthigiteithania nona ukamuguide ka umuhe kiugo kana no akona need umuikiririe nona maundu ta mau to nginya ukinya hari urathie nigetha ukona ngoro njega ningi utena ngoro njega no ngiheo billions ndungiteithia mundu so koguo we kiona kiaku ni ukunyitira njamba ici cireyukiriria ni to mundu igua wega nwi tondu ithu tutiraikara haha ri tuona turia twembere akamana ahe angiri ito mariuka tungitiga void hau generation ya thire emwe ri okondu na gucio ngiri iyo ndio rira so no nginya wicirie beyond your own self yeah ciugo ciaku cia muthia hungira atia andu a maju ni kumugeithia wa mbere mundu again tugaikaraga humble yourself winyihie urore deep inside yourself talent okokeo tigia kutigana nakyo no ko ni giaku gikena ndugathikiriria mundu and tugateithania kuria tungihota but andu matigakome fake na tuteithanie and be yourself social media handles TikTok the real Kimani and then YouTube Kimani Kimani ni KIMANI KMONEE ni ukuona kana ocaria rwimbo tuhei thayo ni ukurona ni gukutwa nginya kwa Bikim ni uguconnect Facebook Kimani Kimani iyo na mbona huja the titles on social media hujazita Kimani wa maju tondu ru ritwa ri rirokire iyo Kimani ire ajerire tuoranirie ha studio ritwa ni riku boom kiuga Kimani wa maju ngimura ya support yeah so titrasejia but we in the process but ni ruracia ona gatia tigete kuonga ritwa riu no rironga ni ria last week ugo stick na ritwa riu kana rurasejia Kimugithi yes ni ru ruguikara to ndingihuthira ritwa ria kuria guku yes but tugutae at least kiria channel ithi hau no at least ritwa ni riu ria Mugithi Kimani wa maju kegu hekanya gaka ukoro kiariria andu a guku Kenya mashabiki aku na njamba iria nini cireyukiriria Kimugithi undu wa mbere ri kuga atiriri we witikie no hoye ukorwo ati okogi ni ritana riaku ri na wa mbere ona uko ni ritana riaku ndukage kuhaso ati wetererio riria ke ati ukaina uvume nigetha waike undu thie mafuti ikahaso nigetha wikinyie hau no ngihota wikire party ri ungihota ni ugakona gitio to uti mundu ugatinda agikuinagira ke ndagwikire keke andu no mateithanie no tondu mundu ngoro yake ri wewe yambe witikie kwi andu me dream killers kwi mundu gukwira we ona ndungika unaona we no we itikia nobody can stop you no ngigerio gwe at least no wageria so ndukae kugeria na witikie teithia andu aria angi ngoro theru don't be fake Ngai amurathime wow no to hena ba US namba ria ndirahuthira namba ri no manyite nginya WhatsApp ya so namba no ndihe ya guku to ni ndirahuthira ya WhatsApp 048 443 272 when no any kind of support muda kwa anaweza kukusupport kushoot video ama unajua tu Yues wanakuwa na mado na gutithia horo wa bia tondu riri no ko na wina bia iriko no ndui ukwanjia ko
na ikio ndauga hari ha guteithania nduramenya guteithia mundu nawe ugateithio ka mundu ungi ru mundu agikorwe genuine kindu itenda ni negative energy ndiendaga ona nie mehemehe koguo ri nyendaga mundu o contract rutithania nawe uko wi real genuine ndikwenda fakeness tona nie njaragia uhoro wa ma uko na positive energy no tuteithanie undeithie guteithie tunyitane moko nigetha guteithie witeithie no teithie ungi no tigetha nyinage kanjuge ndukaria tonda guteithiria yeah no ni nguragia atiriri hari utananyita mundu angikwira Kim nataka kushoot tu nikusaidie nikusupport ni shoot video nikutumie doa ma wenda kwa producer yote are you comfortable with that wa mbere ri no nginya njuria no cio wa mbere tondu riri thino ri gutie kindu free agikorwo mundu taru ndirakwe no ko ni mundu ndiramenya ri to interact I will take the offer nona ndingirega the help guti mundu ungeigania no point yakwa ni atiriri ndungigiuka kuma na ku fara uhei wahe niki gucoka ngurihe naki ngikuonaga online riu nake ri agiuga oguo ri at least no wicirie no mwaragia nona ndugatengere kuoya kindu again thiko ici tondu ramenya nurakuhe acokere ngia gwitie mwana so wa mbere ni njitikitie tuko twi page imwe tuteithanie no ndingiuka ndugireire gutire kindu getu at the end of the day no nginya on ideas ku at least mundu ucio no akwe genuine no wambe wiyurie the deal seems so good it's usually is that so wecirie no ndirauga orege ona nie ndingirega gutie mundu ungeigania but be smart henyarari cina haria thutha wa kamera igwa cikioria atiri aturie Kimwa majuka ni ari andu Doito hell get extended no tigacho na papa aya on behalf of one female and 99 others do you have a wife and kids dina mutumia no I have son in Seattle ikara Washington but that's about it no je guikoguo nigetha riri I believe in partnership gukira kurogerera ohiki to the kindu kituma divorces ni kuhikania to muge akuhikana no mutingitigana ndurenda kuhikania no kama na mundu ahokana ki ukira indo ciaku tuikare tukenete na no opera na billions na muthe wake enda ikarete wega so I mean na direra mundu ndugekio huo no ni ndirauga atiri ngia kuhikania ri na kuhikania tikwa tutiraika ni process iyo ya maratathi na ki mugacoka muruagire mugitaruranagira maratathi mukirutana that wrong out there gitikitie neo muno no joy partnership ne njega the last one yeah man are you dating this no dare korora break news igo code ciekirete hau muke online ngo mucokeria kiuria kiu nigwitaka mucemanio